programu yitu muthenya wa umuthi na kuina rwimbo anake ukirai. Praise and worship. Anake ukirai owitone Jesu matimonango motegwoya wanyu ukiri wakigwoya iye ina ushaba mutwaitone Jesu nomukaotana anake ukirai lugorine uhe umainainena namotigaikare inyore omere okaiguteinaye noitone saitani nanejamanene anake ukirai itoyarauke noidoisisiayu abaimutire oyoido iria ituriro kwangai odorinata isio leotuonari anake ukirai tigai kumaka neine kuhumiye kumakia saitani namudu mumire miakani yakumo namuramaki Jesu niakamwena muno. Nake muraika ucio arakeriria andu aria mararungi mbere yake aramera atiri waurei nguo icio imagigi ningi aracoka arera Joshua atiri one nirumite Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Hallelujah. Hai, Mwathani agocwo. Ndageithiria andu atatu high five umere ni hinda ria kugoca. Oguo. Ni naona ucio murigaini katarenda kugoca. Umwire akuhega space. Mwathani agocwo. Twihariirie kugoca. Imwira Ngai ariaga kigoco kia andu ake. Mwathani agocwo. Tugoce ta tutakagoca ringi. Tuhe biti ucoke uhurire Ngai ruhi rwega uguo. Pigia Yesu makofi ya juu, tumsifu pamoja. Ngai witu. Ngai wako,
Ngai wakwa tare na ithuĩ no tũhote gũtarĩ na ithuĩ Ngai wakwa no tũkinya handũ twagĩkinya ũtahotongoretie no tũkinya handũ twĩrĩkĩre na guoko gwaku Ngai kũrĩ igũrũ witũ Ngai mũthamaki tũrĩ makĩria matoria nĩ tũgũkwambararia mũno we ũtũũraga muoyo nĩ twahoya Jehova ũngĩkona ũru ũgatũhitha ũngĩkona mũthamaki mogwati ũgatũthara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ tũkũnyiha mũno gĩtĩ-inĩ gĩaku tũkwambararie nĩ tũgũkwambararia mũno we ũtũũraga muoyo nĩ tũgũgũtĩĩa we Ngai ũtũũre agu na agu gũtirĩ ũkĩhanania nawe Mwathani we mũrũthi wa Juda we kĩhoti wa mothe nĩ tũgũkwambararia kũrĩ rũciinĩ kũrĩ mũthenya na kũrĩ hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mawĩko maku na mawatho maku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai wakwa nĩ twakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũhithe rũciinĩ tũhithe mũthenya tũhithe hwaĩ-inĩ ngumo na ũgooci cigũcokerere twagwĩta Ngai mũtũhithi tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgũtũhitha nĩ twagũtĩĩa mũno gatũrũme ka Ngai nĩ twakũnenehia tondũ wĩ mwega thamaka nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ pokea sifa na utukufu tiga warĩ mwena wakwo kĩndũĩrĩra rũcio ngoro yakwa ndĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio njĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga
mwathani tukorwo twi nyumba-ini yaku Ngai tukiambararia wega waku Ngai tukinenehia hotani waku Ngai ni tondu ni utuhotanĩire ona ũtukũ wa nduma mwathani ukahota kwarahũra mũndũ mwathani agacoka gukinya nyumba-ini yaku Ngai nikio twina ũndũ waku Ngai ni wagĩrĩire Jehova ni wagĩrĩire kĩhoti wa maũndũ mothe mwathani ni tondu ni utuhotithĩtie mwathani kuona mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ni tũĩ kwĩ angĩ mangĩendire gũkĩra mwathani no matinokĩra mwathani no nĩ ũndũ wa tha ciaku mwathani watuĩka wa gũtũgitĩra mwathani nĩ twakĩambararia wega waku Ngai mwathani cũthĩrĩria mwathani thĩinĩ wa andũ aku mwathani me nyũmba-inĩ yaku magwetereire mwathani cũthĩrĩria andũ aku mwathani maretia hinya waku Ngai nĩgetha matuĩke a gũtungatĩrwo nĩ wega waku Ngai nĩ twagĩkwambararia na twagũtĩĩa Baba nĩ twetia ũhotani wa rĩtwa rĩaku Ngai mũthenya wa ũmũthĩ cũthĩrĩria mwathani nĩ kiumia gĩa Pcmf Jehova nĩ tũkĩte mwathani tũkĩenda kũrathimwo nĩwe ona tũkĩenda gũtongorio nĩ wega waku Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtũgitĩrĩte mwathani ũgacoka we nĩwe ũmenyereire arũme magahota kũingĩra nyũmba yaku Ngai cũthĩrĩria kwĩna andũ angĩ mena kũu nja mwathani matirĩ na ũmenyo wa kũmenya atĩ gwaku no kuo kwega Ngai no ithuĩ twĩna hinya wa kuuga atĩ we nĩ ũtũhotithĩtie mwathani gũka kũmatha wega waku Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia Baba ithe witũ wa mwathani witũ Jesu Kristo mwathani cũthĩrĩria andũ aku mwathani me haha nĩgetha maigue ũrĩa ũngĩenda mwathani nĩ tũkwenda mwathani ũtũririkane na tha ciaku Ngai nĩ wega mwathani nĩ ũndũ ona wathuri a kanitha mwathani maririkane no meke maũndũ mega magĩtongoria kanitha waku Ngai mekage maũndũ manene mwathani nĩ tondũ mwathani nĩo kĩonereria gitũ mwathani nĩgetha tũmaime thutha na ũrĩa matongoretie Ngai mwathani nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia mwathani ona nĩ tũkuga Baba nĩ wega nĩ ũndũ wa mũtungatĩri witũ Albert mwathani gwĩkage maũndũ manene na nyũmba yake Ngai matongoragia gĩka maũndũ marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa parish ĩno mwathani mũtungate mwathani na wĩke maũndũ manene igũrũ rĩake mwathani mũhe ciugo nyingĩ cia gũtũrĩithagia nacio mwathani nĩgetha mwathani tũkahota gũthiĩ mbere mwathani nĩ wega mwathani ona nĩ mũhunjia ũrĩa ũtũhete mũthenya wa ũmũthĩ mwathani wamũitĩrĩria maguta maku mwathani nĩgetha mwathani ahote gũtũnengereria ndũmĩrĩri ĩrĩa ũmũtũmĩte nayo mwathani nĩ tũkwenda mwathani gũthikĩrĩria wega waku Ngai nĩ tũĩ nĩ tũkũrathimĩka thĩinĩ wa ciugo ciake iria kuma thĩinĩ wa kanua gake mwathani ũmũtongoretie Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia mwathani tũtingĩriganĩrwo na nĩ thirikari itũ mwathani ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Mr. Ruto mwathani mweke wega no mahe hinya mwathani ona matongorie mwathani magĩtongoria na kabineti ya thĩ kuma ũrĩa mũnene na ũrĩa mũnini mwathani mahe ũgĩ no mahe ũmenyo mwathani no ũmonie we nĩwe ũmaigĩte hau mwathani nĩgetha matũtongorie thĩinĩ witũ Ngai nĩ wega mwathani ona tũtingĩriganĩrwo nĩ ciana citũ mwathani ona igĩthiĩ iria irathi na mbere na gwĩka kĩgerio gĩa KCSE mwathani nĩ twamaiga mbere yaku mwathani ũmarĩithie no meke maũndũ manene mwathani nĩ tondũ we nĩwe ũmakinyithĩtie hau kuma kĩrathi kĩa mbere nginya hau makinyĩte Ngai nĩ tũrauga nĩ hinya waku na ũhotani wa rĩtwa rĩaku Ngai ona arĩa angĩ me university na primary othe mwathani maririkane na wega waku Ngai nĩ tondũ we nĩ wambararagia maũndũ mothe mwathani mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgũtwĩka wega na nĩ twĩgwetereire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twĩtĩkia wega bare magerio-inĩ no kũnokia tuonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Bwana asifiwe. Kai tuhurire praise itu makofi. Thank you wana praise and worship nĩ kũhũthĩrwo nĩ Ngai wega gũtũtwara gĩbindi kĩu kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ gĩa kĩrathimo kĩnene gũkũ gwitũ ngĩaga praise and worship ũkore thirĩte nĩ iguaga nĩ watingiarĩrwo kidogo tondũ nĩ kĩbindi gĩtuaga wega thĩinĩ wa kĩroho twĩna andũ ma make presentations na nĩ ngwenda ũmũthĩ to observe time ũngĩrora thaa ĩyo ĩ mbere yaku na ĩrĩa ĩ harĩa rũthingo-inĩ tũrona thaa thita ĩtigĩtio hanini ĩkinye so when you get an opportunity please ndũgaikare na rwĩmbo rwaraiha wĩtĩkĩre tũgũtinie tu
tukwambĩrĩrio nĩ andũ metagwo Pcmf. Ũmũthĩ nĩ ithuĩ twĩkuo. We make our presentation. Women's Guild will follow in that order. Pcmf, na go request all men in the house. Tondũ mahoya maitũ nĩ mũndũrũme wothe akorwo thĩinĩ wa group ya Pcmf. Koguo ndĩrenda kuga all men atũ join. Turamenya nĩ magũcoka matũnyitire na hĩndĩ ya maruta maitũ. Twakinya nĩ maruta arũme tũtongorie tũsupportwo nĩ wa ladies. All men ukai tuine tũrĩ hamwe. Wanjĩtire na nĩngĩtĩka kũrutĩre wĩra waku ũrĩa wothe ũrĩheaga nĩ ndungata yaku kũna. Twĩine nĩ ngũruta wĩra nĩ ngũruta ũrĩa wothe we ũrĩheaga nĩ ngũhingia mĩtwa yakwa yothe nyonererie andũ njĩra nĩ ngũruta wĩra nĩ ngũruta ũrĩa wothe we ũrĩheaga nĩ ngũhingia mĩtwa yakwa yothe nyonererie andũ njĩra ya ma. Ariũ a ithe witũ ririkana ũhotani wa Ngai ũrĩa ahotanĩire andũ ake ũgwati-inĩ wa thũ ciao iria ciamarũmĩrĩire ciothe ikĩng'aũranĩrio werũ-inĩ. Wona ndetwo nĩ ndĩtĩkaga, wona ndetwo nĩ ndĩtĩkaga, nĩguo ndutage wĩra wa Mwathani. Ndĩũrutage na kĩyo, ndĩhokete hinya wake, tondũ nĩnjũĩ Ngai rĩakwa rĩho. Wona ndetwo nĩ ndĩtĩkaga, wona ndetwo nĩ ndĩtĩkaga, nĩguo ndutage wĩra wa Mwathani. Ndĩũrutage na kĩyo, ndĩhokete hinya wake, tondũ nĩnjũĩ Ngai rĩakwa rĩho. Wendani wanyu andũ a Ngai nĩũtuĩkagio nĩ ũtarĩ ũhinga, ũndũ mũũru ũthũragei naguo. Ũrĩa wega mũrũmagie akwendana arĩa angĩ, a ithe witũ mũndũ nĩ ndarĩ ũrĩa ũngĩ. Wona ndetwo nĩ ndĩtĩkaga, wona ndetwo nĩ ndĩtĩkaga, nĩguo ndutage wĩra wa Mwathani. Ndĩũrutage na kĩyo, ndĩhokete hinya wake, tondũ nĩnjũĩ Ngai rĩakwa rĩho. Wona ndetwo nĩ ndĩtĩkaga, wona ndetwo nĩ ndĩtĩkaga, nĩguo ndutage wĩra wa Mwathani. Ndĩũrutage na kĩyo, ndĩhokete hinya wake, tondũ nĩnjũĩ Ngai rĩakwa rĩho. Gĩai na ngoro ya umandũ, ũhoro ũrĩa ũbatiĩ kĩyo, menyai mũtikaũgũtarĩre. Rekei ngoro cianyu ihĩahĩagĩre thĩinĩ, tũtungatagĩre Mwathani witũ. Wona ndetwo nĩ ndĩtĩkaga, wona ndetwo nĩ ndĩtĩkaga, nĩguo ndutage wĩra wa Mwathani. Ndĩũrutage na kĩyo, ndĩhokete hinya wake, tondũ nĩnjũĩ Ngai rĩakwa rĩho.
ngai ritå rä ho nä iharä nä mwathani na tå rä arathime already. We are blessed and that is our confession. Andå magwätwo Women's Guild, we can see that you are branded for us. We bless the Lord for you, our ladies. This is your opportunity. Ukai nä getha må goce ngai. Asanteni sana. Bwana asifiwe.
Athuri rekei tuhure atumia makofi. Thank you our ladies. Ngai amurathime na Ngai aromuongerera muendelee ku increase mpaka tujae katika hiyo kikundi. Ihinda rĩrĩ ndĩrenda kuhe andũ metagwo Mwangaza zone leaders. Mwangaza zone leaders, dakika 3. Bwana asifiwe. Mwangaza zone leaders, all the 3 officials in each zone. Tukuja tuko na wimbo and we have a sacrifice to give. All the zone leaders. Hallelujah. Hallelujah. Kanitha mwathani arogoco njira ya meni njega mwathani arogoco mwaigua Elder Moses auga ni atongoria ari kwa hame haha mbere mwanyita zone riu kanitha witu aria tukinyite uhoro wa ukorwo na zone leaders. Elder Moses, thank you muno. O zone ina atongoria ao
marking to our districts. Twina muthenya wa Deacon Zone Fellowship. Taru nyenderia haha ũguo. Deacon witũ wa ũyũ wa Mwangaza Masi atongoria yake nĩ waya. Treasurer, secretary na treasurer. Deacon ũyũ ũngĩ namba 2 ena secretary wake na apology ho. Kanitha ndĩrenda muone hau nĩho tũrorete Margaret Faith. Deacon ũyũ ũngĩ nĩ ũyũ ena secretary na ena treasurer. Aya Deacon namba 4 nĩ ũyũ Maua ena secretary mwanake ũyũ na ena treasurer. Deacon ũyũ ũngĩ nĩ ũyũ itue. Haya wĩna treasurer apology. Deacon ũyũ ũngĩ nĩ Mwenda wĩna ũ secretary na treasurer. Hena muthenya kanitha wĩho wa Deacon Zone. Kwa mfano hũthĩre njuge Baraka. Baraka tuge tũtiracemania gũkũ andũ marathio zone yao. Rĩu gũkũ nĩguo hau nĩho tũkinyĩte. Deacons ikinya rĩmwe thutha. Deacons ikinya rĩmwe thutha. Acio rĩngĩ coka thĩ thutha hanini. Mũthenya nĩ ũrakinya tũthiĩ tũkathome mũciĩ. Ũyũ mũbange kũrĩa mũrathiĩ. Ũyũ mũbange kũrĩa mũrathiĩ. Ũyũ mũbange kũrĩa mũrathiĩ. Mũbange kũrĩa mũrathiĩ. Mũbange kũrĩa mũrathiĩ. Mũbange kũrĩa mũrathiĩ. Then ero ndagũthiĩ guothe. Sunguka kuote. Na utupe jibu. Sunguka kuote na utuletee majibu. Wona atĩa? Hau nĩho tũrĩ, Ngai arotũteithia. Ngai arotũteithia, hau nĩho tũrĩ. Ero ndaci aitũ, we are going to iga this. Nĩ tondũ nĩguo kanitha witũ. Our church is reforming day by day. Hau nĩho tũrĩ na tũtingĩrega. Ngai toro mũrathima na mwĩke wega. Na rĩu mauga tondũ nĩ marenda gũtungata. Megũtungata na moke na sacrifice haha nĩguo zone ciao ciũkĩre irute wĩra na ihote kũhotana. Kanitha rũgamai tũhoe. Papa, nitwagweta Ebeneza, amokera gaboku magoro-ini, wona nitutwaranite wega, Baba, nitwakwihokera rũciũ rwitũ. Mwathani mwega, Mwathani mũũgĩ, we watũmbire Mwathani na mũhianĩre waku. Tuoka Mwathani gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa twĩkĩte maũndũ mega na mahinya. Ĩno nĩ district itũ Mwathani ya Mwangaza. Atongoria ayo me haha na eroda wao makiuga Mwathani tondũ nĩ kũrakinyire hau hakũgĩa na Deacon Zone. Baba matu-inĩ matingĩhota matarĩ nawe. Moka na sacrifice Mwathani Ngai ĩrĩa marehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mauga ta mutha matingĩhota ũtarĩ nao. Mauga ta mutha okorwo ndũgũka Mwathani nĩ megũtorio, nĩ mekũremererwo, ona nĩ mekũhingwo. Nĩ twagũthaitha na twakũhoya Mwathani, atongoria aya Mwathani uguo mathondekete na makabanga maũndũ mao Mwathani magĩrĩre. Maũndũ mao marotuĩka Mwathani ma kũhotana. Mwathani mĩbango yao yothe twamĩarĩria kĩrathimo gĩaku Ngai. Mibango yao yothe Mwathani ĩrĩa Mwathani marathi makĩbangaga o mũthenya. Baba witũ twakũhoya we wĩ matu-inĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha nyingĩ. Ndũkanareke Mwathani atongoria aya ona magaconoka atĩ nĩ maremwo nĩ maga kũiguo. Baba matu-inĩ twamahaka maguta merũ Ngai witũ. Twauga Mwathani nĩ marĩathĩkagĩrwo, nĩ marĩiguagwo, nĩ marĩonaga ũhotani waku Ngai. Baba matu-inĩ mathi fellowship Baba matu-inĩ marĩhoyaga Mwathani Ngai, marĩhunjagia Mwathani Ngai wa matu-inĩ, wĩ matu-inĩ ũgakena. Mwathani Ngai wa matu-inĩ ũromeka wega, ũromona na maitho maku matha na ũtũrĩa mahotanĩire.
twarathima family ciao, twarathima mĩciĩ yao, twarathima biacara ciao, twarathima Mwathani ona ũgĩ wao ũrĩa mahete baba witũ nĩguo matũre marĩ aku. Nda wao Mwathani Ngai wa matu-inĩ, ũrĩa Mwathani rĩu wagĩa na wĩra mũritũ Mwathani wa gũthiaga o zone. Mwathani twamũhe Mwathani hinya wa twamũhoera hinya waku, magũrũ make kũrĩa guothe marĩthiaga magathiaga Mwathani ũhotani, moko make ũmarathimage Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ baba wa matu-inĩ kũu guothe nĩ arĩrutaga na ndũkanamũime baba witũ, nĩ twagũthaitha nĩ wega-inĩ waku Ngai nĩ wa mũrugo Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ, tuge ameni. Amen. Amen. Mahinda maya tũkũhe kwaya na kwaya mwe very smart. Come and make your presentation.
appreciate them better. Thĩinĩ wa motungata marĩa magakinya matu-inĩ na ma practice ona matu-inĩ nĩ wĩini. Wathani aromũrathima kwaya itũ. You are doing it well. Ihinda rĩrĩ tũkũhoera ciana ciothe iria ciĩ gũkũ nĩgetha arĩa mangĩthiĩ Sunday school mathiĩ na nĩgetha tuendelee na tũgũtongorio nĩ Pastor Shina. Watoto wakuje mbele, wale wako ukumbini. Akorwo nĩ ũikarĩte na kana hau reke goke mbere. Kũrĩ me kĩrathi, lakini wale wako hapa waje ndio wawakilishe wengine waombewe. Tusonge mbele watoto hapa. Tusonge hapa mbele hapo. Fair. Good. Nĩngĩoya kanitha tũrũgame tũhore ciana ici. Tũhoe. Mwathani Jesũ, rĩrĩa wonire arutwo makĩgiria ciana irehwo kũrĩ we, wamerire matige na mareke twana ciana ciũke kũrĩ we. Nĩ tondũ nĩwamenyaga kũrĩ we kwĩna ũgitĩri, nĩwamenyaga kũrĩ we kwĩna kĩrĩa ciana irabatara nĩgetha ikinyanĩre. Na kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ gwathĩka aciari aya mathĩka na twanyitanĩra harĩ gwathĩka kwao kũrehe ciana kũrĩ we, mũrĩithia ũrĩa wa ma na mũrĩithia ũrĩa rũru rwake rũtoimaga kũrĩa ararũrĩithĩria. Akũrehera ciana icio cirĩithie na ũcinyuithie, ũcigitĩre na ũcimenyerere. Ciana ici twakũrehera Mwathani Jesũ, ũcihe ũũgĩ, ũcihe ũgwĩtigĩri na ũcirathime na gũkwenda. Na ũgĩka mau mothe tũcoka twakũũria atĩrĩrĩ, mũgitĩri wa Isiraeli, ciana icio cihumbĩre na mathagu maku, cigitĩre no cihithe harĩa thũ ĩtangĩciona. Baba, nĩ tũiga nĩ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo twahoya. Amen and amen and amen. God bless you. Hallelujah. Amen. Ihinda rĩrĩ narĩo twana tũgĩcokaga tũkũgĩa na ihinda rĩa kwanĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ. Bwana asifiwe kanisa. Kama mnaniona, naomba mnipungie mkono. Bwana asifiwe. Amen. Tunataka kuwakaribisha hapa kwa ibada ya kanisa leo tarehe 10 mwezi wa November 2024, the second last month of the year, na Mungu amekuwa mwaminifu. Tumekaribia mwisho wa mwaka. Tungetaka kukaribisha wale ambao wametutembelea kwa mara yao ya kwanza kabisa, hawajashiriki na sisi siku nyingine. Tungetaka kujua pahali umeketi, tunakuomba usimame ili tuamkue hapa. Kama kuna mgeni yeyote, tunaomba asimame. Good. Kwaya, tukaribishieni wageni.
tunapenda wageni na tunataka kuwakaribisha hapa P.C.E.A Society Oasis of Love, na tunauliza kama mnataka kuwa mnashiriki na sisi. Immediately after this service, nyuma ya huu mlango there will be elders waiting for you to welcome you here. Lakini kama nyinyi mmekuja kufellowship na sisi pekee leo pekee, tunawatuma na salamu za P.C.E.A Society, muende nazo kwa makanisa yenyu. Karibuni sana. Matangazo hayo mengine ni eti kuna Presbytery Mission, na hiyo itafanyika hapa Society Parish, na itafanyiwa Jacaranda Grounds pale nyuma ya Society Estate pande ile, na hiyo mission itaanza 21st November na ishe 21st to 24th of November. There will be several activities kwa sababu kutakuwa na caravan, magari ambayo yatazunguka all our estate within the presbytery. There will be door to door mission Friday and Saturday. Kutakuwa na crusade kutoka Friday, Saturday, Sunday, na kila siku kutakuwa na medical camp pale Jacaranda Grounds. So tunajulishwa tujitayarishe. Wale ambao wangetaka kutrain kama missioners, the church has organized Saturday 16th of November saa 10 kutakuwa na training hapa ya missioners hapa P.C.E.A Society. Saturday ijayo saa 10, those saa 2 ya asubuhi kutakuwa na saa 2 mpaka saa 10 kutakuwa na training ya missioners, so tujitayarishe. District Fellowship Mwangaza wataenda kwa Irene, Central watapatana immediately after the service, the second class ya Mabati, na Muthaiga watapatana one of the classes. Upendo wataenda immediately after the service kwa Mary Hosea. Kutoka meza ya Health Board wanatufahamisha the Ministry of Health officials wako around na wanapatiana polio kwa watoto. So ukipatana nao inajulikana na kanisa. Boys and Girls Brigade wanajitayarisha kufanya batch work, na kwa hivyo tunaulizwa wale ambao wako na watoto wa Boys and Girls Brigade waruhusiwe kutoka kesho saa 9, the whole week watakuwa wakija hapa. Nina matangazo matatu ambayo yameandikwa. Ya kwanza ni vacancy for a feasibility study expert for the presbytery projects. This will be qualified officers, preferably holder of real estate degree or land economics, duly registered with ISK, Institute of Surveyors of Kenya, specialized in investment, are required to deliver their application address to the undersigned, to the Presbytery Office, P.C.E.A Umoja Church, Moi Drive, Imani Towers, 5th floor, not later than 6th of November 2024. So imeandikwa na Presbytery Clerk Reverend James Njehia. So if you are a feasibility study expert, tunaomba apply hiyo kazi. Tangazo lingine ni tangazo la parokia Pcmf commissioning. Pokeeni salamu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Wapendwa hawa ambao majina yao yatasomwa kwenu ndio wamehitimu kupewa tai na koti ile wawe wanachama kamili, full members wa Pcmf, Presbyterian Church Men Fellowship. Kutoka Society tuko na watu 6. Mmoja anaitwa Evans Gathogo wa Thanu, na kama mtu ako hapa tungeshukuru kama angesimama. Evans Gathogo wa Thanu, Johnson Washira wa Mai, Joel Kiai Wangeshi, Samuel Mureithi Kirema,
Henry Shege Kagwemi, Nicholas Kang'ethe Warui. Ndio hao, lakini pia tuko na mwingine wa Tasia anaitwa Patrick Kihuna Mbugwa. Kama wamesimama hivyo, kama ilivyo desturi ya kanisa, ikiwa kuna mtu yeyote angalikuwa na kizuizi ama habari kuhusu imani, tabia au maisha ya mmoja wao ambayo ingekuwa kikwazo katika kanisa lake Kristo, na aseme wazi, na sio kusema tu, afafanue wakati wowote kabla ya wao kupewa tai na koti. Siku ya Jumapili tarehe 17 Novemba 2024, na itakuwa saa 5 hapa tulipo P.C.E.A Sosiani. Imeandikwa na Session Clerk Elder Daniel Njue Ikiara. Mnaweza keti. Tangazo la mwisho, Thanksgiving Sunday on 15th of December 2024. Receive Christian greetings in the name of Jesus Christ. We thank God for the fact we have come as a parish. From the beginning of the year of January 2024, God has enabled us to see this far. Despite the few challenges, e.g., floods and finance bill demonstrations, house demolitions, and high cost of living, our God has reigned, and we remain remnants in his vineyard. As part of our parish tradition, 15th of December 2024 will be a day set aside to thank God for his mercies and grace. Come, let us sing joy to the Lord. Let us shout our praises to our protector who delivers. Let us enter his presence with thanksgiving in our hearts. Psalms 95, 1-2, na imeandikwa na Parish Minister Reverend Albert Gikonyo. Mimi ninaitwa Moses na nimeokoka. Asante sana ndugu Moses. Hao maneno yote ni yetu, tushike yale ambayo yanatuhusu. Hasa hiyo mission, it's important that we pray so that God can give us victory, and he shall continue to reign. Tumeendelea vyema na tunashukuru Mungu. Wakati huu tunataka tusikie masomo ya Biblia tukisomewa na ndugu zetu wawili, John Kimani and Martin Kagweri. Karibuni. Mari turi ya mbere tukuriona ifuku-ini ya Zakaria 3 kwambĩrĩria 1 nginya 10. Angĩkorwo nĩ muonete nĩ tũkwambĩrĩria hamwe. Atĩrĩrĩ, mwaka wa kerĩ ũrĩa Daudi ũrĩa Dorio Zakaria 3 kwambĩrĩria 1. Ningĩ aracoka aranyonia Joshua mũthĩnjĩri Ngai
ũrĩa mũnene arũngiĩ mbere ya mũraika wa Jehova, nake mũcukani akarũgama hau guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo, na nĩgetha amũgendere. Nake Jehova arera mũcukani atĩrĩ, arokũmwo nĩ Jehova, wee mũcukani ũyũ. Ĩĩ ti-itherũ Jehova ũrĩa wathurire Jerusalemu arogũkũma. Githĩ mũndũ ũyũ tiwe gĩcinga gĩakũrĩtwo mwaki-inĩ? Na rĩrĩ, Joshua ũcio arehumbĩte nguo irĩ magigi, gĩkũrĩtwo agakĩrũgama hau mbere ya mũraika, nake mũraika ũcio arakĩarĩria andũ arĩa marũngiĩ mbere yake, aramera atĩrĩ, mwaurei nguo icio i magigi. Ningĩ aracoka arera Joshua atĩrĩ, ona nĩ ndũmĩte ũthirwo nĩ waganu waku, na nĩ ngũkũhumba nguo horo o iria igemetio mũno. Ningĩ aroiga atĩrĩ, rekei mamwĩkĩre kĩremba kĩega mũtwe. Nao marakĩmwĩkĩra kĩremba kĩega mũtwe na maramũhumba nguo mwĩrĩ. Nake mũraika ũcio wa Jehova areroragĩra ũhoro ũcio wothe arũngiĩ ho, nake mũraika ũcio wa Jehova arakĩgwata gũtaara Joshua, aramwĩra atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩrĩ, wee-rĩ, ũngĩtĩkĩra gũthiaga ũrũmĩrĩire kĩrĩra gĩakwa na ũmenyagĩrĩre maathani makwa, ndũrĩ hingo ũtagathana nyũmba-inĩ yakwa, na ũmenyagĩrĩre nja cia nyũmba yakwa, na niĩ gwĩtĩkĩrie mũtwaranage na andũ aya mũrũngiĩ haha. Ta thikĩrĩriai wega rĩu, we Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, we mwene ona andũ a thiritũ yaku arĩa mũikaranagia hamwe nao, tondũ nĩo matariĩ ta imenyithania cia ũrĩa gũgatuĩka. Tondũ-rĩ, nĩngaherithia mũtungati wakwa, na nĩwe ũgetagwo Thuuma. Ningĩ rorai mũbare wega ihiga rĩrĩa rĩigĩtwo mbere ya Joshua, tondũ ihiga rĩu rĩmwe rĩkũhenia ta rĩgĩte na maitho mũgwanja, na niĩ ngarĩcuhia o ta ũrĩa rĩagĩrĩire gũcuhio. O ũguo waganu wa bũrũri ũyũ ndĩũthengie mũthenya oro ũmwe. Ũguo noguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani, na ithoma no rĩgũthiĩ na mbere. Ũcio kũmũthomagĩra etagwo Kĩmani wa Maina, mũthuri mũhonoku na mũrekere mehia nĩ Mwathani. Marito ya kerere kuma Kolosai 3 wajia 1 na 12. Kwa hiyo mkinyata na tuthome. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũgĩkorwo nĩ mwariũkirio hamwe na Kristo, no kĩmathagei maũndũ marĩa marĩ igũrũ, kũrĩa Kristo arĩ aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Rũmbũyagiai maũndũ marĩa marĩ igũrũ
na mutigage kurumbuyagia kurumbuia maria marĩ thĩ, nĩ ũndũ nĩ mwakuire, naguo muoyo wanyu nĩ mũhithe hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Na rĩrĩa Kristo owe ũrĩ muoyo witũ akonanio, hĩndĩ ĩyo ona inyuĩ nĩ mũkonanio hamwe nake mwĩrĩ na riri. Nĩ ũndũ ũcio tuagai ciĩga cianyu irĩ gũkũ thĩ ta ikuĩte, nacio nĩ ici itirĩ ũmaraya na meciria mathũku na thuti njũru na kwĩrirĩria maũndũ moru na gũciumĩkĩra, nakuo no ũndũ ũmwe na kũinamĩrĩra mĩhianano na kũmĩhoya. Maũndũ macio rĩ, nĩmo matũmaga marakara ma Ngai makinyagĩre andũ a rũciaro rũrĩa rũremu, namo nĩmo mwathiaga namo rĩa mbere, hĩndĩ ĩrĩa mwatuire mũmekaga, no rĩu kieherei maya mothe, onamo marakara na mang'ũrĩka na mũku na kũrumana na kwaria maũndũ ma thoni na kanua. Tigagai kũhenania na kanua, ona ũrĩa ũngĩ, kuona atĩrĩ nĩmwĩyaũrĩte mũndũ ũrĩa wa tene ona ciĩko ciake, na mũkehumba mũndũ ũngĩ mwerũ ũrĩa werũhagia o nginya agĩe na ũmenyo, agakĩgĩa na mũhianĩre wa ũrĩa wamũmbire. Na ũhoro-inĩ ũcio rĩ, gũtingĩgĩa na Mũyunani kana Mũyahudi, mũndũ ũruĩte kana mũndũ ũtaruĩte, mũndũ mũcenji kana mũndũ mũcikuthi, ona ngombo kana mũndũ ũtarĩ ngombo, no Kristo wiki, na nĩwe ũiyũrĩte guothe. Tondũ ũcio rĩ, kuona atĩ mũrĩ athure nĩ Ngai, mũgagĩtuĩka andũ atheru mendetwo nĩwe, wĩhumbei mwĩhumbĩre wa ngoro ũrĩa wa kũiguanĩra tha na wa gũtugana na kwĩnyihia na kũhorera na gũkirĩrĩria. Ngai witũ amũrathime. Macio nĩmo mathomo maitũ ma kerĩ. Njĩtagwo Martin Kagweli, mũthuri mũhonokie nĩ Jesũ. Amen. Thank you athomi aitũ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ihinda rĩrĩ nĩtũkũrũgama nĩgetha twĩte mũhunjia witũ twe kiugo kĩa Ngai. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Praise. Take
tunakushukuru sana mwenye enzi ambaye umejawa na neema, unayetuwaza na mawazo yaliyo mema daima. Tunakushukuru kwamba umetufikisha kipindi hiki ambacho umeandaa meza, nasi tuko tayari. Kwa hivyo ni ombi langu, Roho wa Mungu unitumie kuweza kugawa mkate wako kwa kila mmoja. Uhakikishe kwamba kila mmoja atapata kipande chake, kwa sababu mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali ni kwa kila neno litokalo kwa kinywa chako. Ni hilo neno tunalitegea. Nipake na upako wa leo, uwe na kinywa changu Roho wa Mungu, na unijaze na usemi. Twasema ni asante. In Jesus name we pray. Amen and amen. Aweza kuketi. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amen. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Mũcina, ndĩ mũtungatĩri, na nĩngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kahinda gaka hetwo ga gũtungata thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ gĩtĩo kĩnene mũno. Ndacokeria ngatho mũndũ ũrĩa ũkoragwo arũgamĩrĩire kĩgongona gĩkĩ, Reverend Albert, na ndacokeria ngatho mũnene wa Pcmf. Thank you very much patron, andũ wa kũnjĩta. Ndagucokeria ngatho we nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ndũgame mbere yaku tũgayane kiugo kĩa Ngai. Nĩngũgeria ũrĩa Ngai ekũndeithia ndĩkĩarie na njĩra nguhĩ na njĩra njarie at the same time. Marĩko marĩa twathoma nĩ Zakaraya wetĩkĩrĩkire mbere ya Ngai, na ona gũtuĩka arĩ gũkũ thĩ, Ngai akĩmũceria igũrũ amuonie ũrĩa gwathiaga na mbere igũrũ. Na tondũ Joshua mũthĩnjĩri mũnene nĩ akoretwo akua na akambata, hĩndĩ ya Zakaraya atwarirwo igũrũ, akiona Joshua arũgama mbere ya Ngai. No na arũgamĩte mbere ya Ngai, akiona guoko gwake kuorĩo harũgama Saitani, na arũgamire na gĩtũmi kĩmwe, oke acuke kana athitange Joshua kũrĩ Ngai. Nĩ tondũ ona gũkorwo Joshua nĩ arĩkĩtie ũtungata wake gũkũ thĩ, ngoma arĩ na thitango ya kuuga atĩ aratungataga atakinyanĩire. Nĩ tondũ guoya ũtungatĩri ĩrĩa agĩrĩirwo amĩmenyerere na amĩtũrie ĩtheru thĩinĩ wa thabarĩ cia ũtungata nĩ agĩte na gĩko. No maitho-inĩ ma andũ na level ya gũkũ thĩ, guoya onekaga ĩrĩ o theru ĩyo. No thĩinĩ wa roho, guo nĩ agĩte gĩko. Na nĩ ũndũ wa ũguo, hĩndĩ ĩrĩa akinyire mbere ya Ngai nĩgetha aheo ngerenwa yake, Saitani arĩ hau. Maandĩko moiga akĩrũgama guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo na akĩanjia kũruta thitango ciake. No nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ ndamwĩtĩkĩririe athiĩ na mbere kũruta thitango. Mũraika wa Ngai akĩĩra Saitani, Saitani, Ngai nĩ agũkũũma. Ngai ũcio thurĩte Jerusalem, no nakũũmwo rĩa mbere ndakũũmĩkire. Mũraika ũrĩa akĩmũcokera rĩa kerĩ, Ngai Jehova arogũkũũma. Kaĩ ũtangĩona ũyũ ũroka gũthitanga ahana gĩcinga gĩtharĩtwo kuma mwaki-inĩ? Nĩingĩenda ũngeithĩrie ũcio mũrigainie no mũhunjĩri handũ hakwa mwĩre niĩ ndĩ gĩcinga gĩtharĩtwo kuma mwaki-inĩ. Nĩ tondũ nyũmba ya Ngai ĩkoragwo ĩrĩ andũ arĩa matharĩtwo. Na ũngĩkaigua rĩtwa gũtharwo rĩoka, nĩ kuga mũndũ ũcio tharirwo harĩa tharirwo hatiuma hega. Na ihĩtia rĩrĩa ũngĩka inene nĩ oke mũhĩu wanjie kũmũcuka nĩ mũhĩu. Mũndũ ũcio kwagĩrĩire gũkorwo mũhu, no harĩ ũngĩ ũiguire tha athiĩ amũthara. Na hĩndĩ ya ngoma kana Saitani
erirwo kaĩ ũtarona ũyũ ũroka gũcuka ahana gĩcinga gĩtharĩtwo kuma mwaki-inĩ no kũdisappear adisappear. Nĩ tondũ ti atĩ Ngai ndamenyaga nguo ya Joshua ĩna gĩko, nĩ amenyaga. Ngoria atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩu gĩaku ũreciria Ngai ndoĩ? Mwathani agocwo. Kana nĩ kĩĩ kĩu ũnjĩcukagĩra kana ũcukagĩra ũcio ũngĩ ũratua Ngai ndoĩ? Mwathani agumio. Nyirĩra ũcio mũrigainie nyihia njuku. Mwĩre nĩ ndagũtũma mwĩre nyihia njuku. Nĩ tondũ hatirĩ kĩndũ ũracukana ũcio mũhonoketie ta gĩcinga atoĩ. Gũtirĩ. We nĩwe ũreciria harĩ ũndũ wa discover. Mũmũthari adiscoverĩte tene. Jesu akumio. Ta njĩrĩra ũcio ũngĩ na ndũgaconoke mwĩre niĩ ona wanyona ndiarĩ mwega. Nĩ tha. Aca mwĩre tu, no agĩkorwo wakĩrĩ mwega ndũgwĩtinda ũkĩmwĩra. No agĩkorwo hana ta niĩ mwĩre niĩ ona wanyona ndiarĩ mwega. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa Joshua amenyithirio nĩ Ngai, nĩ mũraika wa Ngai, hatirĩ ũndũ ũroiga wa Joshua tũtoĩ. Ta makango mana ũkũrorire. Arĩkia kwehera, Ngai akĩgarũra maitho make he Joshua. Akĩmwĩra Joshua, thitango ĩyo waigua ndakũmĩra ngoma nĩ yama. Nguo nĩ wahakire gĩ. Ngai katũtarĩ hamwe andũ a Ngai. Nguo nĩ wahakire gĩ. Ndiroiga ũhake nguo gĩko. Tiguo ndĩroiga niĩ. No ndĩrakũhe ũhoro wa Joshua. Akĩrwo ndeto ĩyo gũthitangagĩrwo nĩ yama. Nĩ tondũ kĩnguire he kĩndũ kĩmwe andũ tũkoragwo na bata nakĩo mũno, no tũrĩ ũkarĩ nakĩo mũno. Nĩ twendaga kũrekerwo mũno, no twĩ hinya kũrekanĩra mũno. Ndiũ kana hihi hana ũguo. Atĩ nĩ wendaga andũ makũ-understand, no ndũkoragwo na kahinda ga kũ-understand andũ. Nĩ ũkoragwo ũkĩenda andũ makwerewe, no ndũkoragwo na kahinda ga kwerewa andũ. Nĩ wendaga andũ magũkirĩrĩrie, no ndũkoragwo na kahinda ga gũkiranĩrĩria. Nĩngwenda gũkũmenyithia kĩrĩa wahanda kĩu no kĩo ũrĩgetha. Wahanda gũkiranĩrĩria no ũrĩkirĩrĩrio. Mwathani akumio. Mwathani akumio. Wahanda kũiguanĩra tha, mũthenya waku rĩrĩa ũkabatara tha ma no ũgaciona. Yesu akumio. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Ngai akĩra Joshua, thitango ĩyo gũthitangagĩrwo nĩ yama, no rĩu nĩ ndakuohera mehia maku na nĩ mehera harĩ we. Akĩgarũrũka mwena ũyũ ũngĩ akĩra arĩa marĩ mwena wa ũmotho, mũrutei nguo ĩno enayo. Ĩno ĩgũthitangagĩrwo mwaũrei na mũmũhumbe nguo theru. Nĩ tondũ tiwe wethurĩte na tiwe weĩtire, niĩ nĩ ndamũthurire na niĩ nĩ ndamwĩtire. Ĩndĩ kana gũtirĩ mũndũ ũngĩhonoka nĩ itua rĩake angĩkorwo tha cia ũhonokio citimũkinyĩrĩte. Inyuothe mwamũkĩrĩte ũhonokio, ti tondũ mwarĩ makĩria marĩa matahonokete, nĩ tha cia gũthurire. Wĩra ũrĩa wekire mũnene no kuga Mwathani nĩ ndetĩkĩra. Ona ũcio itakinyĩire ndũtige kũhĩkĩka. Jesu akumio. Arĩa tuma nao kĩroko nĩ ndĩmerire nĩ wega gũkorwo wĩ mũtana na ameni, tondũ ona ũngĩaga kuga ndĩngĩgũteithia. Mwathani akumio. Ona ũngiuga nyingĩ itingĩgũthĩnia. Ta njĩrĩra ũcio mũrigainie, tuĩka mũtana na ameni. Ngenda kuga mũndũ ũcio tarĩ ũrakinyĩrwo, it is just a matter of time. Na andũ arĩa wonaga mũno marĩ ũru mũno, hĩndĩ ya tha cia makinyĩra nĩo matuĩkaga ega mũno. Nĩ tondũ nĩ aroraga akoiga niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩrũgamia tiga tha cia ũhonokio wa Ngai.
muthenya wa umuthi ndiramenyithirio ni muthenya wa service ya P.C.E.A. P.C.mf TFM ni MF. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na andu aria marangazio muno umuthi na aria mena ibada ni arume. Na aria tumana kiroko ni twaririo horo wa arume na tuiga aiko he mundu koragwo so very marked ni mundu ucio wetagwo mundurume, either ni kanini kana ni munene. Na hari guthuthuri kiria tuthuthuririe kiroko twarora he oda ya rutirwo na ndiri ya withdraw riria Musa aciarirwo. Musa aciarwo oda ya igire atiriri twana tuothe twatuhi turagwo ni tondu ni maiguaga thiini wa spirit he kindu kirekereirio no matiamenya kirekereirio kurio. No agoriria mwakorire kana kau thiini wa nyumba ya Firao makira Firao mundu uria turacaragia ni uyu uguo with odeo ikisuspendwo yokire ku activate wega ningi Jesu aciarwo. Mwana wa kahi ni mwana uciaragwo kwina oda ndute tondu ndiri ya withdraw iturite suspendetwo no ndiri yeherio. No hindi o moragaga kimwiri no riu moragaga kiroho ati kana koimira kena destiny. Mwathani agocwo ndaiga mwathani agocwo. Ukiona mundu wina uhoti wa kurara ba akinywa na kiroko akainuka na maguru tamenya ni mundu jota yake kana grace ya kurara agikesha akihoya iho no riu ni njie irahuthika kuria gutagiriire. Mwathani agocwo. Ukiona mundu turara igua ni bara haria thie ni bara tamenya grace iria ahetwo iria aheokeirwo ni iguru ni grace ya guterrorize uthamaki wa ngoma no riu ni ahijackirwo aterrorizaga andu. Hijacked destinies. Na ria tuma nao kiroko damera hindi hode yo yarutirwo mutha honokirio ni andu eri mamu wao na mwari wa nyina. They went on the yanis madiko moga hindi nyina arorire kana akiuga asa udingiuraga and she began interceding together with her young daughter Miriam. Mwathani akumio. Mwathani akumio. Jeremiah hidiria aiguire order ni arutwo ya twana twatuhi. That is Jeremiah chapter 9 ni ro mathandi guthio no wandike wakinya mucie no urifai. Jeremiah chapter 9 verse 20 and verse 29. Ile Jeremiah asensire Nebukadnezar arutite order ya kuraga young men etire atumia. Mwathani agocwo. Akiuga atumia ari othe moe kurira na kigi na moe gucakaya niyo kaida kao riu marugame marire na kigi na macakae na mathomithie airitu ao wiko guo ni tondu mwana wa kahi ni mwihitire ni Nebukadnezar. Walero umuthi bwire aiku especially guku gwitu Mount Kenya ni ya mwana wa kahi. Niguo kana tiguo? Ti mwana wa kahi na ti arume meguthara mwana wa kahi ni atumia. Ndoiga ni atumia. Atumia ritana ria Jeremia ni kahinda kanyu muritike. Aria tuma nao kiroko njugire atiriri arume tarugamai ona mutireke njugi ogu arume ko wi mundurume tarugama mwana wothe wa kahi rugama tu na ko wi muyuthi rugama. Aya mutinanyiha na mutinongerereka mwaiga no uria muma kila service yewe geikara ithi. Atumia twikuo. Atumia tutikirugame. Wa ayona ni maigia gukira mbere. Ngai amurathime ikara ithi. Uguo twiga ni kuga atiriri. Hahe mutumia
muthuri wake atari kanitha na ndagire guka kanitha uyu wathi kanitha ungi either be center kana na hakuiva. Haleluya. Ngai katuraniro twiranire ameni ni wega ukona utugi nayo mwathani akumio. Ti muthuri waku tura accuse ona ti mwanake ucio tura accuse, ndenda kumuonia reality. Uguo wona moingiha na arume twanyiha ni kuga atiriri ha hena ariũ anyu matire cukuru matire kanitha ungi either mutigire na remote kana mathire na baba wao kuiva. Andu aria marituthara kuu turi mundu muohende yohoraga mundu wi irima nderuta ni kurutwo arutagwo mutha tiwe wehonokirie ahonokirio ni aria matategete aria Farao atatagetete. Farao ndari na thina na atumia, Herode ndari na thina na atumia, no riria magucirie spiritual areas ciao makimenya ithu atari na bata na ithui na ithui tukuhonokia aria ena bata nao kumanina ona umuthi gutigarurukite. Ni kahinda gakinyite atumia mwegae tukurufu mwanji gucokanirira kuruirira athuri kuruirira amuru wa thogu amuru wa nyukwa na kuruirira ariũ anyu ni tondu aria matagetetwo matihota kwihonokia ni kuhonokio mahonokagio. Ngoma ategetete Joshua ndangiekurire na ndangiehonokirie hatikire hoimire ungi adire na uria umutagetete. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Nyumba ya Ngai ngoma arutire wira wa gutuingata ithui no nigucokeria Ngai ngatho tondu aikorwo hindi ya Mutha ni kwari na remnant ona umuthi irio kuo. Aikorwo wi mundurume na wi hakuhi na sister kana mother kana dada mwire I'm a survivor. Mwire vizu mwire wega mwire ni ndi survivor wa nyonuku. Jina la Bwana bariki sana. Arume tu survivors ni tondu waki tiga kuria tui kuria tuonokagio tutoi ni kuo kuingi. Ndoiga kiroko ati anake maji kugimara nio moihaga airetu niguo kana tiguo na utuika maundu ni mathi magarurukanite marathi magaru but the natural way anake nio moihaga airetu. Ikirira ni urathoni mutikaigwe ta nyumite nja ya uhoro ndi uhoro-ini. Mwathani akumio no naguo muturire nduhaga airetu kana atumia muturire uhaga arume. Aikowi mudurume kuma umuthi umenye muturire uyu turi ukuhaga 20 it seduces you 24/7. Jugire aikoti duka ya beauty ni indo icige ni sports pesa ni wine and spirit ni dati ni giki gia gutindika na miti maundu maria mothi ungiona mothi target ni brother yakwa target ni ithui arume tondu ngoma nio yatukamata atumia megutura mariraga kiriro negative tondu marerigire kurira kiriro positive. Kiriro positive ni kuga atiriri gutiri mundu urakurazimisha urire no ni urarira ukiruirira athuri ukiruirira muru wa nyokwa ukiruirira brother yaku ni tondu ungiaga kurira willingly ni undu witu no ukarira unwillingly ni undu witu. Hii hari undu ndiroiga ndahota kwirutaniria muno na ringi. Mwathani agocwo na Ngai atuteithie na haswa ateithie atumia majie kwigaya na majie kwimoboraizana. It is time you fight for us. Ukikaigua family ni iharaganite hari family igana iria iguithagio ni atumia nongana kindu thate hau ugu but 70% ni ithui
na ti kwenda nĩ gwĩkora. And I'm not justifying. Mathani agocwo. Ngai nĩ mũkũnjĩra amen njega. Ndĩmwĩrie nĩ ithuĩ target. Nĩ tondũ hĩndĩ ya wona mwarĩ wa maitũ mehumba nguo itaragoma na gũkũ, target ti atumia. Ndĩmwĩrie mũtũrĩre tũrĩ anini tũgĩũka kũhikania nĩ ithuĩ tuhaga airĩtu. No twagimara, the hunter becomes the hunted. Ujire andũ aya no nginya wikare nao, na maũndũ marĩa ũrona kũrĩ ũndũ ũramenda, arabu ũtuĩke ũrĩa nake wĩ nake nyũmba, waingĩra no gũkugĩra handũ ha woimagara kwa atigwo nyũmba nake atigwo maru-inĩ. Hava ndakũhoya mũthuri ũcio umagarania nake, tondũ mĩtego nĩ mĩingĩ na nĩma nĩ mĩingĩ, na thuri niĩ ti license ndĩramũhe ateugage ndũnaigua mũtungatĩri aroigire I'm just bringing the real picture. Mwathani akumia harĩa atumia mũrĩ mwĩhako answer the calling of Jeremiah 9 verse 20. Ati atumia nĩ megũcokanĩrĩra atano, matinacokanĩrĩra mahoe mĩgũnda ona ti ngari ona ti mbia, macokanĩrĩra merana let us fight for men, let us travail and groan for our men. Ati na hau hena gakurubu ga atumia marathaithanĩra na hau geka kararũĩra na haha mbara ĩkĩhotanwo, mũthuri ũratũrĩte aiguĩte ndete gũkunda ũkaigua igana nĩ ndarĩkani na njohi kumanagia hau, ndaramenya nĩ kũrũĩrĩrwo arũĩrĩirwo agakũrwo mĩnyororo-inĩ no kũigua igua ndarenda. Nĩ tondũ wa kĩ? There are people, there are women who have joined hands together to fight, to rescue and to deliver them. Na ikoya na ministry yũragĩtwo na hinya mũno nĩ ministry ya intercessory, ikari praise na ministry of praises. Mwathani agocwo. Joshua rĩrĩa agire intercessor, it was an angel that interceded for him. Paulo gĩtwandĩkĩra thĩinĩ wa Colossians atwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani agocwo, nĩ tũkuĩte na Kristo na tũkariũka na Kristo, na tondũ nĩ tũriũkĩte na Kristo rekei tũthamie maitho na meciria maitũ kuma maũndũ marĩa me gũkũ thĩ tũmaige kũrĩ maũndũ marĩa me igũrũ. Maũndũ marĩa me igũrũ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, nĩ ũrona kĩrĩa gĩtarĩ ho in the physical. Nĩ ũrona mũndũ we muohe, arĩa angĩ makĩmũ-complain na makĩmũ-blame, we harĩ ũndũ ũngĩ ũrona tofauti. Ndahoya ngĩrĩkia Ngai amũrĩ atumia na amagwatie icinga cia gũthaithanĩra arũme, amagwatie mĩaki ya kũrũĩra arũme kũmatunyũkithia, tondũ arũme mananyitũkio society has to cry. Kĩũria gĩakwa no kĩmwe, ũrĩ waigua mabũrũri mararũa mbara yanjĩrĩirio nĩ atumia? Mwathani akumia. Rĩu tũrarĩ na mbara ya Gachagua yanjĩtio nĩ mũtumia, he mũtumia ona atumia arĩa marĩ hau na ũgũka kũhĩtũkĩra mbara. Nĩ atumia roro yanyu nĩ nene kũrĩ ũrĩa mwĩciragia. Njĩra mũtumia ũcio mũrigainie, wĩra waku nĩ mũnene kũrĩ ũrĩa wĩciragia. Aca mwĩre wega, tiga kũmwĩra tarĩ kũhĩtũkĩra, ona mũrore maitho mwĩre wĩra waku nĩ mũnene kũrĩ ũrĩa wĩciragia. Wamenya rĩrĩa atumia manyitanire hĩndĩ ya Jeremia nĩguo akina Daniel manjirie kũiguĩka. Daniel to kũiguĩka maiguĩkire harĩ andũ marutĩte wĩra. Shadraka to mwaki wagire kũmacina. There were women
who are in secret places, wailing, travailing, and groaning before God. Madhani ya osho. Gaya dahoya gaya tumia. Gaya muru telefo ya kuhoera irio. Hena wirogi munene gukira irio. Ati nyina wangania kuhoithie, kuhoera irio ici. Hena wirogi munene gukira irio. Nidona mutiretikia tondu we wa mekirwo belief undu uria munene intercessory ria nene ongika nyina wakamaguo kuhoera irio ici. There is something bigger. Niramenya Nebukadnezar we. Nebukadnezar gayetia nake akoiga ni ngutuma ndungata yakwa Nebukadnezar na ndamituma ni mukumenya mutiui. Nebukadnezar ndathakaga na horiririo ni atumia oguo. Mwathani agocwo. Atumia ria maiguire ritana ria Jeremiah makianjia kunyitana makianjia kugwa maruini. Nebukadnezar handu horage ya Danieli. Mwathani akumio. Ta imagine mundu rotete kiroto ageta andu kamera ndenda munjire ora ndirarotire na muhe ugurio. Urecia ni mundu wa muthako ucio. We no unjire ora ngurotete. Akimera muthamaki gutithiaga oguo. Mundu aheanaga kiroto na ithuĩ tukamuhe ugurio. Akimera ndamwira ũũ kiroto ndirarotire ndirariganĩ katutari hamwe andu Ngai. Kiroto ndirarotire ndirariganĩ oguo munjiri ore ndirarotire na muhe oguo ongucokeria Ngai ngatho. Atumia ni marutite wira mwega makaleis jaba ciahota kuingira in the spirit sikagucia kiroto kirarotetwo na gikariganirwo na igoka na ugurio. Ende amagirwo moragwo morio turoragirwo ki makirwo muthamaki aroigire aheo kiroto ararotete na aheo ugurio na gutiri mundu umenya akiwe ithuĩ mutina twira ndakuhoya munene ndora kwi muthamaki atuhe thikũ ithatu makiheo thikũ iria maheirwo ona itanathira uyu Danieli akimera thiire muthamaki atige guthumbuka kiroto giake ndinakio ona ugurio ndinaguo. Andu monaga Danieli mationaga atumia aria marutite wira wa kurugamia Danieli. Gutiri mundu urugamaga atari murugamia. Atumia turugamie. Ndoiga president uria twina ke umuthi ti uria ari mwega arugamirio ni andu na mahoya na njira ciothe. Abotigane na wao umuthi ndirakwira hindi iyo. Gutiri mundu urugamaga atari murugamie. Atumia tigai gutu blame. Ndoiga atumia mutige gutu blame. Mwanjie guturugamia. Mwanjie gutoroerera. Mwathani agocwo. Nigetha mautungata maria Ngai atwihokeire tondu arume gutiri utari utungata wake. Na utungata ti kuhunjia. Kuhunjia ni parts. Mundu akinyanire ta Joshua. No tigukinyanire tondu turungireire muno. Aca. No tondu tuthuritwo. Ndikuhunjia andu mahonoke na metone nungireire muno. Neo ti excuse ya kuga ngonyoke. No ni atiriri ni tondu ni twititwo. Ndumiriri yakwa muno ti kuri arume muno ni kuri atumia. Atumia, you have what it takes guturugamia. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Uga maitoe. Ngai nĩ twagutia baba nĩ twagutugiria twakombararia muno we otwiciragia na meciria mega otumenyithiria twanengekaga nĩ kwaga ũmenyo naguo nĩgetha ũhe andũ aku ũmenyo ũtũmaga kiugo gĩaku ta ũrĩa wagĩtũma mũthenya wa ũmũthĩ service nĩ athuri no andũ arĩa ũrongoreirie kwaria nao mũno nĩ atumia nĩ tondũ athuri anake na ariũ andu aria wathurire akumarugamagia na kumaruirira ni atumia. Nirakuhoya atiriri Ngai thiini wa ngwataniro no hari atumia aya wiambararia Miriamu wiambararia Hana wiambararia atumia mekurugama
na moige atiriri arume aitu matigũthiĩ ũkombo rĩngĩ, na arĩa mathiĩte nĩ twarega, nĩ twamakinyĩra, nĩ twamakũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai ndũbatithia atumia aya na mwaki wa mbara ya roho, ndũmabatithie na mwaki wa mahoya, ndũmabatithie na mwaki wa gũthaithana, nĩ tondũ we nĩwe werire Jeremaya ĩta atumia rogota cokanĩrĩria atumia arĩa othe moĩ kũrĩra na kĩgi, ũmere atĩrĩrĩ manjie kũrĩra nĩ tondũ gĩkuũ nĩ kĩingĩrĩire ndirica-inĩ gĩkoraga ciana, na rĩu nĩ anake kĩroraga barabara, meroragĩra ciana ikĩũragwo, iria ingĩ ikĩũragĩrwo barabara, no rĩrĩa metĩkĩrire rĩtana rĩa Jeremia, Ngai ũkĩanjia kũgarũra maũndũ. We wĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ, wagarũranirie hĩndĩ ĩyo, ona rĩu Ngai no ũragarũrania thĩinĩ wa kanitha mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩa ndametĩria nĩ atĩrĩrĩ, moirĩrie mwaki wa mahoya, moirĩrie mbura ya gũthaithana, moirĩrie roho wa gũgũthathaiya na gũgũthaitha Ngai, atĩ manjia gũgwĩtarĩ nĩ ũrĩ mateithagia makomboka na mathaguta nderi, makaingĩra in the spiritual realm, makanjia kũ fix things right thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndakuhoya atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa mbura wa moirĩria rĩ, Ngai matua gũgwĩtarĩ, hingũraga maitho mao, kahingũra matũ mao, magatuĩka kuona na kũigua, mahoya mao magatiga gũkorwo marĩ ma guesswork, magakorwo nĩ mahoya marongoreirie nĩ tondũ nĩ mona na nĩ maigua. Na ũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa athuri erĩ na anake arĩa othe me thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ngai woiga nĩ icinga citharĩtwo kuma mwaki-inĩ, rĩrĩa ndakuhoya nĩ ũkũranie mwaki ũcio wa macinaga arĩa matanoka nyũmba yaku, ũmamundie mwaki waku, matuĩke nĩ icinga ciaku cia gwakana na cia gwakania angĩ, o ta ũrĩa mbwe cia Samson ciagwatanirie mwaki na igĩcina ngano ya Afilisti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Athuri arĩa othe me thĩinĩ wa nyũmba ĩno na anake, Ngai matue icinga toguo atuĩte Joshua gĩcinga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mehererwo nĩ ũheho wa kĩroho, makorwo magĩakana mwaki ya kiugo gĩaku, mwaki wa ma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amũkĩra ngumo na ũgooci, we wĩkaga maũndũ manene matangĩhota gũtarĩkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũgũ Jesu Kristo twahota gũcokeria ngatho na twamũkĩra. Amen and amen and amen and amen. God bless you so much. God bless you so much. Thank you very much. Amen. Bwana asifiwe. That was powerful. Praise the Lord. Tunyitirerei nigetha na ithuĩ tũtuĩke ituge. Asante sana mhubiri. Bwana Yesu akubariki sana. Ihinda rĩrĩ narĩo tũgũthiĩ irũngo rĩu rĩngĩ rĩa gũtungata Ngai na indo iria tũhete, tondũ nĩyo tũhete. Tũtongoretio nĩ mũrũ wa ithe witũ John Charagu wa Kĩhĩka. Bwana asifiwe. Mũrĩ arathime. Behind every successful man there is a woman behind. Nĩguo tũrũgame na athuri aitũ, tũrũgame na brothers, tũrũgame na ciana citũ, our son, our husbands, our brothers, kũrũgama kwao kũrahitaji our ladies. Twarĩrĩra Ngai, Ngai nĩ agũtuĩkaga gũtũigua. Even to sustain ũndũ ũcio mwega ũcio ũrũgamagwo naguo ũkũbatara mũndũ ũrũgamĩte na mahoya. Twarũgama na ciana citũ na igũtuĩka cia kũrũgama. Our son, they need their mothers, marũgame nao. Rĩu gaka nĩ kahinda kangĩ kega, nĩ gakinya climax ya P.C.E.A, mũtũnyitire na indo ũrĩa tũmũhoete kũtũtũmĩire message to be a friend of the P.C.E.A. Acio mamenyekera mũndũ angĩtũnyita tũkũmũgeta marĩtwa, no nĩ kĩrĩa Ngai amũhete. Na twĩna ageni aitũ a P.C.E.A, twĩna maũndũ macio na inyuothe twamũhoya mũtũ support. Twarũgama tũtingĩhota gũtũra thĩinĩ tũrĩ ithuiki tũrĩ arũme, o toguo mũtangĩhota gũtũra mũrĩ inyuiki. You need each other. Koguo nĩ need support yanyu. Rĩu nĩ kahinda kangĩ kega ka tũke tũkoce Ngai na gĩcunjĩ gitũ gĩa 10%. Mũndũ wĩna kĩo kĩ bahaca-inĩ
utumite through pay bill na uri hariria gutuma kana utumite through the week. Na mundu ungikona twina bahasha cia Pcmf na angikorwo ni gututumira no utume through a pay bill no wandike Pcmf. Wandike ritwa riaku wetagwo wandike Chege Pcmf tu ni igutukinyira. Ndirahoya andu arĩa marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 moke tũthare mathaa tũke tũhoe twĩ hamwe. Maruta ma Pcmf nĩ ma kũrigia tũgũthiĩ ũguo. Kwĩrĩria ikĩgongona Uja. Kitoe. Twagutia muno ithe wa mwathani Jesu Kristo. Mauge maria mangi mothe ni ma improve agwo no uge waku ndo improve agwo. Uria wari niguo ri na no gutura tene na tene. Ithe witu wa witikio oima bara-ini atunganire na Melkizedek mandiko makoiga akimurutira gicunjĩ gĩa 10. Ndungata ici ciaku ciukite gukurehera gicunjĩ gĩa 10 ni tondu niwe utwathite twike oguo. Na niĩ ndungata yaku makiria makuga kiamukire kidahoya irathimo iria ugitiri na gwitikirika kuria kumanaga na gicunjĩ gĩa 10. Reke maundu mau na gukirĩrĩria ma manifest miturire-ini yao, biashara-ini ciao, mawira-ini maria marutaga, nyumba-ini ciao. Let there be a manifestation of the package that goes with the tithing. In the name of the Lord Jesus. And as your servant, I start to rebuke the devourer in their lives. In the name of Jesus. Thank you, our Father and our God. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Aria maina gicunjĩ mena thanksgiving gucokia ngatho ni 10 mahonirio no ni umwe wacokire gucokia ngatho thanksgiving. Kanitha turugame tutikanage ni kurugama. Tucokerie Ngai ngatho hamwe naya. Jehova Ngai, tukwenda gucokeria ngatho, nitukwenda kuga wi mwega na wi mwagiriru. Nwega ni undu wa ndungata ciaku mwathani ware kigongona-ini giaku mehana uhoro wa gucokeria ngatho ni uria mekeire. Ni moka kuga ati tio no indi niwe mwathani ukoretwo hamwe nao ukamaruwirira na ukamahotanira Ngai. Nwega mwathani ona magucokeria ngatho kugerera kigongona murenda kurugamia mbere yaku, twakuhoya ungituika wa gugitikiria niguo githie na mbere na gutungata wira waku Ngai. Twenda kumaiga moko-ini maku na niguo thie na mbere na kumarathima no thie na mbere na kumeka wega. Nawe koguo ngumo na ugoci ni ciaku mwathani, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na mũrũgũ Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Kuri mundu ngikona mbeca cia development ukona bahasha yo tigakuhingiririe no uturehere please. Deacon
Uthingu no rerio riokoragwo naguo ingĩwĩciria mũno nĩ ũnyinainagia mĩkĩre ya maũndũ yaku nĩ ya mwanya tiganu wakwa nawe no tathĩ na igũrũ ũthingu no rerio rĩokoragwo naguo ingĩwĩciria mũno nĩ ũnyinainagia mĩkĩre ya maũndũ yaku nĩ ya mwanya tiganu wakwa nawe no tathĩ na igũrũ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we torĩa ngengĩoragĩra nyondo-inĩ cia nyina Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we torĩa ngengĩoragĩra nyondo-inĩ cia nyina wenda kũhana tawe hĩndĩ ya umithio ona hĩndĩ ya wagio tuĩke Ngai wakwa nĩguo ngetigiara ũtianjiyũrie nĩguo tũtwaranage itarĩ na cuke wenda kũhana tawe hĩndĩ ya umithio ona hĩndĩ ya wagio tuĩke Ngai wakwa nĩguo ngetigiara ũtianjiyũrie nĩguo tũtwaranage itarĩ na cuke Ndarĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we torĩa ngengĩoragĩra nyondo-inĩ cia nyina Ndarĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we torĩa ngengĩoragĩra nyondo-inĩ cia nyina angĩkorwo igai rĩa mawega maku nĩgũkĩrĩgwatĩra hĩndĩ ĩrĩa ndĩ thĩno Bwana asifiwe. Nĩ gwakinya mahinda mangĩ mega marĩa tũkũnengera MC atũtware ndagĩka 10. We give willingly. Kĩrĩa ũkũbangĩte ũkũheana ũtũnengerane kĩo ũtũteithie nakĩo ũtũnyitĩrĩre nĩtũkwamũkĩra tũkwenda we give generously and willingly na njũĩ MC witũ nĩ akũmũtwara ũguo. May God bless you and you do that. Hallelujah. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Onako nĩ ithaa rĩa ranji ngeithiai mwathani akumio cokia iguoko thutha mũndũ wothe mũhũtu ambe angeithie matirahenania nĩma nĩ ahũtu koguo ngũhũthĩra ndagĩka 10 peke yake tũrĩkie ũhoro ũcio tũinũke mwathani akumio. Please allow me nianze na guests nĩngũcenjia mũtaratara hanini nĩgetha athuri arĩa ageni megũkĩra haha from there athiĩ kũrĩ all Pcmf members from there athiĩ kũrĩ any other men or ladies tũrĩkie koguo ndagĩka 10 ona nĩ nyingĩ koguo ndĩrathoma ageni atano nyanjĩrĩrie nao na itaneka ũguo mũthuri wothe wĩna igoti rĩa maroon nĩ arũgame. Hallelujah. Mũthuri wothe wĩna igoti rĩa maroon nĩ arũgame. Bwana Yesu asifiwe. Ti aingĩ. I don't know why the number of commissioned Pcmf men is reducing. Athuri aya ti aingĩ. Koguo mũhunjia nĩ amenya ũrĩa kugaga ũngĩtara athuri aya mena maroon no matarĩke. Please. Ũguo mũhunjia twĩra ma tũhoerei. This number is very less. Nĩ mahũrĩrwo makobi maikare thĩ na Ngai amũrathime. Ngwambĩrĩria na Elder John Sharago, John Kimani, Francis Gitau, Bernard Morira, Anthony Gitau. Atano ihenya thiĩ kũrĩ Pcmf members othe ũrĩa ũtegũkorwo athometwo nĩgetha tũrĩkie wĩra ũyũ. We no karũhĩ ũkũhe guo ndĩkie ũhoro ũyũ.
Elder Sharago ni atuhe 14,000 karuheni ndũngĩnyima rũhĩ na ũnyime mbeca. Etagwo John Kimani Maina nĩ chairman wa Pcmf 10,500 karuheni. Uyu nĩwe treasurer witũ etagwo Francis Gitau wa Mbũgua nĩ atuhe ciringi 10,000 karuheni. Uyu etagwo Anthony Kidega nĩwe secretary ciringi 5,000 makofi. Nake wetagwo Bernard Maina Murira nĩ atuhe ciringi 5,000 makofi. Number 6 tuthie kuri Peter Kamau, Elder Joseph Gojiri, Elder Joseph Kimani, Elder John Jogona, Elder Samson Degwa. Waigua rĩtwa rĩaku ihenya acia tano. Peter Kamau, Elder Joseph Gojiri, Elder Joseph Kimani, Elder John Jogona, Elder Samson Degwa. Elder Gojiri nĩ atuhe 5,000 karuheni. Mukandorera mundu tarahura ruhi tukagira 1,000 tukarehe no turaimbaimbĩrĩria. Peter Kamau Karanja 5,000. Mam nĩ egũtũmĩtwo na nĩ atuhe ciringi 3,000 makofi. I proceed. Peter Kife, Simon Mureithi, Joe Karofia and Bernard Mwaneki. Peter Kife, Simon Mureithi, Joe Karofia, Bernard Mwaneki na Edward Boro. Thegio ndono mwe. Peter Kife, Simon Mureithi, Joe Karofia, Bernard Mwaneki, Edward Boro. Peter Kife nĩ amarũgamĩrĩra othe na nĩoka na ciringi 2,500 makofi. Tuthie kuri Bernard Mwaneki, ndakinya kuri Edward Boro. Julius Mushemi, Amos Goge, Anthony Thuo, Daniel Waigwa, Mwangi Washira. Julius Mushemi, Amos Goge, Anthony Thuo, Daniel Waigwa, Mwangi Washira. Ukai nĩ aya ndenda moke othe nigetha twauma hau nĩ twaima no gũthiĩ na mbere. Ũgũtũmĩtwo nĩ Julius Mushemi 3,000 makofi. Makofi, makofi. Wiri Kamau nĩ aheana ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 10,000 na ingĩ. God bless you. Ũyũ nake etagwo Joseph Theuri nĩ aheana ciringi 5,000 karuheni. Ngũgĩra 1,000 harĩa. Nona harĩa hena red na blue harĩa. Ngũgũtũma o rĩu hau. Edward Boro nĩ egũtũmĩte 3,000 karuheni. Ũyũ etagwo Daniel Dongo Waigwa nĩ atũrehera ciringi 2,000 makofi. Amos Goge nĩ atũrehera 2,000 makofi. Anthony Thuo nĩ egũtũmanĩte na 5,000 makofi. Mwangi wa Washira ndarĩ mũgeni. Koguo kono mwamwĩtire mũgeni angĩoka na nyingĩ no rĩu ũka na ciringi 5,000 karuheni. God bless you. Nĩtũthiĩ harĩ Daniel Mwai, Daniel Kimata, Joseph Theuri, Clement Githinji, John Gathua. Daniel Mwai, Daniel Kimata, Joseph Theuri, Clement Githinji, John Gathua. Acia tano meha. Theuri nĩ ũkũnengerete. Acia meha. 1, 2. Thengio mam nĩ gũtũmwo no gatũmĩka. Ici ndamenya kana ngũtangatha in dollars. Haya, nĩ atũmwo nĩ Mwangi wa Kimata na mbia nyingĩ. Karuhĩ ka mbere, ga gatano, ga kanana na ga 10. 10,000. Mungu ambariki mahali huko. Uyu nake ni Mr. Clement Githinji nĩoka na 1,000, 2, 3, 5, 7, 7,000. God bless you. Haya, tuthi na mbere hena David Waweru, Bernard Mwangi, Joshua Kehia, Anton Wainaina and Samuel Gitonga. David Waweru, Bernard Mwangi, Joshua Kehia, Anton Wainaina and Samuel Gitonga. Aigua rĩtwa rĩaku kagerageria ndatigia ndagĩka ingĩ 6. How are you, sir? Mwathani akũrathime mũno. Mwangi Kahindo nĩ atũhe ciringi 5,000.
Joshua Kehia andå arä a mararigwo nä gwä ka mathabu ma KEA rä na SHA na SHIF ndamenya mamå nä harä a må taroiga na returns onai må thuri å cio nä må gå teithä ka na nä atå he ciringi ngiri ä ngä na ä ngä 10,000 karå na kangä koguo rauga atä itirabairä ka. Anthony Wainaina no cio nä atå he ngiri ä ngä na ä ngä 5,000. Mungu akubariki sana. Tuendelee. Tuina Simon Gako, Sabron Jadi, Edward Jogona, James Megwe, Harrison Maina. Tuona nä ngwongera nä guo thome marä ainga ingä. Sabron Jadi, Edward Jogona, James Megwe, Harrison Maina, Charles Moiro, Samson Kariuki, Lewis Masharia and Josiah Kariuki. Simon Gaku, Sabron Jadi, Edward Jogona, James Megwe, Harrison Maina, Charles Moiro, Samson Kariuki, Lewis Masharia and Josiah Kariuki. Ndathoma andå 10 ndĩrona 3. Simon Gaku nĩ egũtũmĩte na M-Pesa ciringi 5,000 karũheni. Sabron Kĩari wa Njathi nĩ atwehera ciringi 5,000 thagathaga karũhĩ gaku mũgũithĩrie. Harrison Maina nĩ ngũmuonete Gĩthũngũ na rĩu nĩoka rĩngĩ nĩ ciringi 3,500 karũheni. Ũyũ nake etagwo Bwana Moiro ikaruhĩ rwaku ũguo 2,000 gũithia. Njoroge Mwaũra, Joseph Wambũrĩ, Isaac Kiambo, James Mugo, Peter Joe, Jared Ototo, Peter Jogona and Simon Gatumia. Njoroge Mwaũra, Joseph Wambũrĩ, Isaac Kiambo, James Mugo, Peter Joe, Jared Ototo, Peter Jogona and Simon Gatumia. Simon Gatumia nĩ atũmire ciringi 5,050 cia kũruta karũheni. Ũcio atũtũmĩra nginya cia Safaricom. Rũgamai hau ndathoma andũ 10 nĩgetha tuone ũrĩa mũkĩte. Koguo ngwĩciria no mũranũti marĩtwa macio because this is a continuous process until next year. Peter Jogona nĩ atũhe 5,000 karũheni na kangĩ. James Mugo Gĩtaũ nĩ atũhe 1,000, 2,000, 3,000, 5,000, 6,000. Wewe rũgama ũhũre wika kana ũrehe 500. Ndũrũgame ũhũre wika kana ũrehe 500. 1 ndũtige kũrorenda 1, 5, 10 ngũnyite rĩngĩ. Haya, nake Njoroge wa Mwaũra nĩ atũrehera 1,000 na ĩngĩ na marurume. Mungu akubariki na akutendee mema. Tuendelee. David Muthondu, Jackson Washira, James Chege, Ezekiel Kariuki and Willy Masharia. David Muthondu, Jackson Washira, James Chege na Ezekiel Kariuki. Ucio nĩ ũmwe. Secretary, I know you are noting. Mwathani akumio. Wetagwo Waciko nĩ neighbor yakwa na indo nĩ arĩ nĩguo. Haya, na nĩoka ebangĩte 1,000, 2,000, 3, 5, 7, 10,000 na marurume. Mũtikiuge abarikiwe. Haya, tuthi na mbere. Ucio nĩ mũrathime. Tuthi kũrĩ Samuel Karira. Samuel Karira, David Gakami, John Waishungo, Evans Gathogo, Jay Gathirimo. That is the last. That's the last lot. David Gakami, John Waishungo, Evans Gathogo and Jay Gathirimo. Hau hatirĩ ona ũmwe. Haya, tuthie kũrĩ all young Pcmf. All young Pcmf. Asanti sana, wamewakilishwa. All young Pcmf. Nĩ aingĩ mũno. Good, good. Rũgamai haha. Rũru rũtarĩ njaũ rwĩkaga atĩa? Kũhuka rũhuka. Nguga nĩ ũkũmagũithia wĩ mbere. Haya, ebu tayarisha makofi yako because nĩ kuga rũru rũrũ nĩ rũkũgĩa na njaũ. Athuri aya, anake aya
nĩ mahũrĩrwo karuheni na kangĩ na magi andũ matũrehere twĩke ũhiki mũnene wa Pcmf. Ugai ameni. Mũtikagerie kwa thĩ gĩngĩ tondũ nĩ kĩgongona-inĩ twaigĩra. Nĩ twaheo nĩ Joeli ciringi 2,000. Gerard nĩ atũhe ciringi 1,000. Na nĩ twaheo nĩ Ezekiel Kariuki, ũcio nake ũcũgũ ũcio nĩ atũhe mbeca nyingĩ. Ũyetagwo Levi Lawrence, no tũinagĩra taarab na ndwĩrĩga kũina, koguo Sadi ũkinye tene ũhoe na ciama nĩ agakũhe. Nĩ atũhe 1,000 na my brother nake nĩ eririe mũno Pcmf na nĩ atũhe 1,000, 2,000, 3,000, 4,000. Nĩ arutĩte 2,000 na nĩongerera 2,100, koguo nĩ 4,000 na kĩ? Inetire Shadareka mathabu 4,100 makofi. Haya tuthiĩ kũrĩ all friends of Pcmf, arata othe a Pcmf. Angĩkorwo nĩ watũmĩirwo ka message rĩngĩ nĩ wetĩtwo ũguo mũrata wothe wa Pcmf ũkai. All friends of Pcmf. Haya wa mũtonga nĩ ũmwe. Ni niguo ndona Pcmf matwĩna arata ingĩ. Mũtonga nĩ ũmwe ehonge mũndũ othe mũrata wa Pcmf. Remember this we do only once in a year. Wagĩthaiga nĩ mũrata wa Pcmf. Rũgama hau nyambe nyone Pcmf ĩrĩa arata igana. Nĩkĩo mwaheo kĩbarũa nĩ mũhunjia ũmũthĩ. Athuri aya matige gũpakaga ngari kũrĩa Quivers na B Center ipakagwo haha. Thank you. Arata Pcmf ni 8. No ũguo. Nĩ makinya 10. Arata Pcmf ni 10. No marongerereka ũcio 12. Kenyo ni arata Pcmf. Okay, thank you for being friends. Wa mũtonga nĩ atũhe 2,000 karuheni. Wanyima rũhi. Nĩ atũhe mbia nyingĩ makofi. Rahabu na Daranyira nĩ cigana makofi. My sister nĩ atũhe 1,000 makofi. Elder Jane mũrata wa Pcmf makofi. Elder Margaret makofi. Charity Maga makofi. Wa Mũirũ makofi. My sister makofi. Arata maingĩhire makofi. Mercy Kahindo makofi. Riz makofi. Hey, my sister anga nĩ arathomire kia Dubai. Nĩ tũramuonaga Dubai. Karibu sana Sosiani, welcome back to Kenya. Nĩ atũhe 5,000 makofi. Ũyũ nake nĩ atũhe ciringi nyingĩ. And then the finally ntona 1,000 nyingĩ. All Pcmf members. All Pcmf members. Ndina dakika 3 peke yake rĩu. Akorwo ndũnoimĩra rĩu ndireta athuri rĩngĩ. No anga ndĩmeta rĩu athuri othe mambĩrĩirio nĩ Pcmf na mũndũrũme wothe wĩ gũkũ tarĩ ũrakinya haha. Angĩkorwo ndũrakinya haha mangũkũruta hau ũrĩ. Kama haujakanyanga hapa. Athuri othe ndirimwĩta handũ hangĩ. Please come and support Pcmf. Come and support Pcmf. Come and support Pcmf. Watu gĩsupportagwo. Gĩthĩnji wa nduthu nĩ atũhe 3,000 makofi. Elder Patrick Karaja 5,000. Stanley Kafue 2,000. Hiyo ndio mtindo. Elder Martin 5,000. Martin Kagweli 4,000. Elder Boro 2,000. Elder Moses 5,000. Hiyo ndio mtindo. Treasurer 5,000 nĩ mũtũmĩre. Mr. Wajohi ciringi 5,000. Elder Joe 3,000. Elder noe Anthony Mwaura 5,000. John Washira rĩu aya angĩ ndatuĩka ndigatangathe aya matarĩ a Pcmf mũikũiganĩra ũguo thiĩ na mbere ũkai rathimoi ndatuĩka rĩu gũtangathaga cia Pcmf na rĩu ici ingĩ ndigũtangatha. Haya ũyũ nĩ ekĩra 2,500. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Nĩ gũthiĩ gũtarĩrwo kũrĩa treasurer ndamenya nĩ nyandĩke namba wega. Koguo we shall check the names.
Thank you. Athuri aya nĩ mokĩte piũ. Nĩ wega nĩ support Pcmf. Thank you. Rĩu mwĩrirĩrie kũgĩa na magoti maroon. Rĩu gũkũ maroon ngĩrĩ nyingĩ. Ndarũgamia yoka 20 peke yake. So, mwĩna kĩbarũa wa fishi gĩa gũcaria athuri aya. Mathi the first, the second and the third. Nĩgetha tũkorwo twĩna maroon. Haiya, mwathani akumio mũno. Ũyũ ararĩ Caina ndĩramenya no nginya akorwo nĩandeheire dollars. Thank you mũno. Thimĩra itho athuri nĩ meka wĩra mwega. Ĩka ũguo magũithĩrie. Ingine na ingine. All the ladies. All the ladies in the house. All the ladies. All the ladies. Tiri na ihenya tondu no nginya mutu support tondu twamuhe kibarua umuthi. Thank you. Riu ari othe maikarite thi wewe coka haria riu icio ikia nditarite riu ithuĩ tũikarĩte thĩ na no ndona ladies maikarĩte thĩ ukakabogeithie MC no to support athuri. Pcmf unaona ntu support. You have seen the ladies on behalf of men ukwira ladies atia. Ngai wa muoyo rathimanaga amurathime. Na hiyo urugamĩtie iothe Ngai atuĩke wa gũcemania narĩo na kũhingĩria. Amen. Oguo patron oiga ikirai haha mũtĩkĩtie Ngai nĩ ekũmũrathima, nĩ ekũmwĩkĩra maũndũ mega. Kũrĩa guothe mũkumagara mũtikanacoke ũtheri. Ngai akũrathime, Ngai amũrathime. Nĩ wega nĩ kwĩheana nĩ ũndũ wa wĩra wa mwathani na gũsupport athuri. Twa support athuri, twa support bũrũri, twa support society, because without a man I don't see the generations. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Tuheanagio ũguo tũgĩsupport mawĩra wa mwathani na ithuĩ Ngai agacoka thutha witũ ageka manene. God bless you. Asanti sana mũroremia gũkũ Mia Joyce. Wĩra waku ũthereme ũguo Ngai amwĩke wega. Thank you nĩ ũndũ wa gũsupport Pcmf. God do you good. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Hey ladies, God bless you. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kwĩheana nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na kũnyitĩra athuri mbia ici ciaku kũihũra kĩondo. Thank you mũno. Ngai akũrathime na gwĩke wega. God bless you. Tunaenda tukimalizia. God bless you. Women's Guild nĩ maheana bahasha yao kũrũgamĩrĩra acio angĩ othe. Wabarikiwe, makofi. Okay. Rĩu nĩ twagĩũka. Rĩu nyĩ kwĩruta haha no mũndũ anengere ciringi 1,000 ĩmwe nĩgetha na ningĩ tigwo rĩu tũrĩkĩrĩrie. Wĩkwamũre haha tũrĩkie wĩra. Wakorwo ndũrĩ ũmenye kũrĩa ũkũruta niĩ ũnengere 1,000 tũrĩkie haha nĩ ũndũ wa kũmũsupport na nĩ mũtũnyitĩrĩire wega. Chairman nĩ atũhe yake 1,000 makofi. Wĩkwamũre chairman thiĩ ũhurũke rĩu wĩkwamũre. Haya, treasurer nĩ ekwamũra na ciringi 1,000 makofi. Patron nĩ ekwamũra na 1,000 makofi. We, mũtikwamũre mũthuri ũyũ wa 500. Thiĩ chairman agwethere merĩ nacio merĩ nĩ ikũigana 1,000. No nginya mũtikwamũre mũthuri ũyũ na 1,000 kana ndirĩho nĩ mũndũ amũkwamũre na 1,000 nĩgetha tũhoe. Nĩ ekwamũrwo na 1,000. Niĩ ndĩrenda kaci ndigatũmĩrwo. Mũtikwamũre mũthuri ũyũ na 1,000 ndũndehere we na nĩguo wĩ mũrata wake ndũndehere 500. No cio ngĩ 100 no cio ngĩ merĩ. Haiya.
ndandu kwa mure muthuri ucio nigetha oke na ngiri tukondwa makwamura haha Mwangi wa Cira Mwangi wa Cira ni agukwamura na ciringi 500 ni akwamurwo ni mundu ungi ni ikinyire mutirikie horo uyu tukwamure muthuri uyu nigetha ni ciakinya onacio ni njega riu ici ikira bahasha uge ino no wabici ya Pcmf ino no wabici ya Pcmf riu nani urani uyukite ndio muthuri koguo patron ici ciakwa Bwana asifiwe. Ni wega ni tumuhurire makofi patron witu MC witu na ni undu wa ugweka na ruta wira mwega. Ngwiciria ena 5,000 no na ciake ngwenda ongerere 5 ni 5 ni njikana njika ndiriki ndi maruru na ni tikimuhurira makofi ni aruta wira mwega. ndaneana ngiri no ndetio 5 ihacenji mundu wa Ngai kwetirie ngiri no ingiaheana nengera 5 areke cikare o hau niguo. Bwana wabariki na watendee mema. Asante kwa kusupport Pcmf. Thengio Ngai wa mwe amurathime na mwike wega na kuingira njama kana PCM ni undu raithi tukaga ukoguo tarie wiyogeragira one for the road wenyuaga thiga ukawoka hagukuri ni gucenjia na kuingira the coming Sunday ni tugakona commissioning na tugakona admission na admission ugoka wiharirie kuingira na every Monday ni tukoragwo na fellowship themwe koguo ri handu wa kwiriraga TV na gwika maundu maria mangiri ndukiuthikiriria ikane na thuri uheokirira itiguo sawa Ngai mwe amurathime na mwike wega na ndakena ni support mwatuhe. May God bless you and do good. Deacon tulugame. Ngai mwega mubi wa iguru na thi tukamira ho miega mbere yaku mwathani tugucokeria ngatho ni twagukenera papa kuma hindi tukire nyumba ino itanitwe na ritwa riaku mwathani ni uturathimite no gatuthomithia no gatuhekirira giaku kuringana ria kwenda tuikare na ni twi mwathani turathimikite niwe papa Ngai mwega mbere yaku hari indo ciarutwo ni ndungata ciaku uria twirite mwathani tugoke nyumba yaku moko matheri ni twarikia gwika uguo papa Ngai mwega niguo ikatheremie kiugo giaku na riu mwathani jama ya rume mwathani na mabataro na andu aku ni mameheana na meheana kuna papa Ngai mwega mundu waruta muonekanire umuonekanire thiini wa wira wake mwathani kuria tindaga mucine wake mwathani undu warugamia mbere yaku mwathani wa gukaira mwathani itikira kumuigua tuhingirie mabataro maitu mwathani tuonekanire ithuothe ona utanaruta mwathani muririkane turirikane papa Ngai mwega no turirikane makiria thiini wa buruni witu mwathani turathime thiini wa maundu mothe twikaga na twetiganiria haria tukimenyaga ni ugutuigua ritwa-ini ya Jesu Kristo uriwe mwathani na muhonokia ngoro citu twanatwitikia amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ni tuthiite wega na nitwathie wega twi hakuhi gutiriha. Ihinda ri nguhe ciama ni uge kaundu akuga nigetha tucoke tukirikiririe. Tuhorere athuri othe ruhi tuhorere athuri othe kidore tuhorere athuri othe ruhi atumia aitu othe thengio ni gutu support ura Sharagu tutinathie uru na ni tokira macirahi aria absent yuma nyingi muno no nitokimenya andu aitu me thayu na aria matanagi uka meke uria kurathie na mbere gwiko no maundu meri matatu uguo wa mbere tuge woman's good rugamai woman's good rugamai tugithia koria kayo ucio hindi nge tutarugamirio ni twarugamio muthi mwina mundu wanyu twina mathiko mekuo muthenya wa Tuesday twina mathiko koguo ni ngohoya Ngai atuteithie twanjitio ni elders aitu Ngai atuteithie tugathie kumagaria maitu cio ratutigire na Ngai witu amurathime na muikare thi.
School board itongoretio nĩ chair witũ marũgame. School board arĩa mekuo. Very good. Nĩ atĩ nĩ mwaka nĩ ũthiĩte na mbere, nĩ tũrarĩkirie phase yothe ya mahiga. Preparation ya ĩho rĩu nĩ ya mbaũ na gwĩkĩra cuma, na nĩ ngwenda kũhoya nginya development chairman na patron. Hebu msimamie hapo na nyinyi rugamai. Development na school board. Thengiũ nĩ wĩra mwega, nĩ twarĩkirie wĩra wothe wa mahiga. Rĩu harĩa tũrorete nĩ wĩra wa kuoha mbaũ na gwĩkĩra cuma. God willing, God willing, God willing, by Saturday no tũkorwo twĩkĩrĩte shata. Twahĩtia tũgathiĩ maybe next week, Monday, Tuesday, twĩkĩre shata. That means JSS, Junior Secondary School, mwana ũrĩa ũraigua nĩ arenda gũcaria cukuru njega na thaka, the Social Academy. Tondũ tũgũkorwo twĩnayo. Ciana itigathiĩ kũndũ kũngĩ, ũiguĩte mwana wa kũndũ kũngĩ. Timu ĩno itũ. Working very hard, at Junior Secondary School. God willing next year, tũgakorwo nayo gũkũ. Kwoguo tũrenda ciana na 200, tondũ tũrarĩkia block ng'ima ya irathi 4. Kwoguo Ngai nĩ mwega na tũrathime. The same case applies to grade 1, 2, 3. Nginya play group. Ũkai kwa wĩingĩ, tũrehere ciana cianyu, nĩ tũkũmũrorera, nĩ tũkũmũthomithĩria, tondũ gũkũ nĩkuo tũthomaga. Hũrĩrai body tũrũhĩ na development tũrũhĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wiki ya Sunday, Elder Sharago, nĩ commissioning ya Pcmf. Kwoguo mũtũbange rĩngĩ, is a parish activity, mũtũpange. Tena Sunday tuko hapa, tutamsupport. Oko mkenda tumwekele maroon, utatuambia. Tuko chojo kwa sababu yenu. Tore Pcmf rohe, maroka double na matiranoga. Mweri 24, Elder Martin, nawe. Ũratũrathomire gĩthomo kĩa mental health. Mweri 24, tũgathomithio twĩharĩrie. Wahi wanakorwo na thĩna ũhoro wa family and succession law. Mweri 24, Christian education, mujipange vizuri sana tarehe 24 kwa sababu ya gĩthomo kĩrĩa twetereire mũgatũthomithia. Rĩu tũrathiĩ tũthomete maũndũ maingĩ, tondũ ũrĩa Hosea arauga andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Lastly, tũgũcokia ngatho elder witũ Gladys, ndaigua wega na aranjĩra chairman oerai na ndũkĩrũgame na tũrona Ngai witũ nĩ mwega, nĩ amũhonetie. Thengiũ kwĩ Ngai, twĩre Mwathani amũhonie. Tũhũre Mwathani tũrũhĩ. Thank you. Ngai athiĩ na mbere kũhonia. Elder witũ Dorcas nake ndaraigua wega, nake Ngai amũhonie. O ũrĩa tũraugire mũthenya wa macakaya, Ngai witũ amũhonie, na nĩ njũĩ nĩ aiguaga mahoya na agacokia. Mũgĩe na wiki ndathime, yũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, mũrĩme gũkumia, kũrĩa guothe mũgũthiĩ, Ngai amũtũnge irathimo ciake. Mũrokenio nĩ Mwathani, mũrorathimwo nĩ Mwathani. Maũru mothe matikamuone, wega wa Mwathani ũmũigane, mũtũre mũrathimĩtwo. Tũngĩgacemania mũthenya wa Sunday, andũ mena thayũ, nĩ tũkauga nĩ wega. Itekũriganĩrwo nginya ona our spouse witũ, mama wa boy wa Ngũnjiri, ata yeye anapona. No arahona, Ngai nĩ amũhete thayũ, atigĩtio hanini. No kũmũhoera, atarudi pale. Rugamai. Mwathani Yesu agoshwo. Tumefika tamati ya ibada yetu. Nyabe ndĩtambũre njuge njĩtagwo Ndũng'ũ wa Waigwa. Yesu nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Kaũndũ kangĩ twĩrĩ tũtatũ tũkũriganĩire, na hena bata tũmenye nĩ atĩ 1, athuri othe twarĩkia ibada ĩno tũgũcemania sanctuary ya youth. Tũgũcemania nĩgetha tũ recap ũrĩa twagĩ perform ũmũthĩ. Mũtĩ ũrĩa ũngĩ, athuri othe arĩa mena maroon commissioned must join recession to recede to the first tray, mwĩtĩkĩre gũtũ join. Mũtĩ wa gatatũ,
district ya Baraka macemanie kirathi kiria kia mbere. Hige na kuga ciugo cithi-ini wa ibuku ria Thama 33 verses 14 ati nie mwene ni ngutwarana na inyue na ni ngumuhe uhuruko. Bwana asifiwe. Tutanathie studio eke twambe tuhoe tucoke turigie na studio tuombe. Ngai ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tuoka gũkwĩra nĩ wega titherũ nĩ tuonete guoko gwaku gũtwaranĩte na ithuĩ kuma gia rũcinĩ rĩrĩa twambĩrĩirie gĩikaro gĩkĩ na nginyagia mahinda maya. Thank you nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ na gwĩtĩkĩra roho waku atwathe. Ihinda rĩrĩ tũrarĩkia gĩthomo gĩkĩ tũkũhoya Ngai ithe witũ wĩtĩkĩre ona tũgĩcoka mĩciĩ-inĩ ũtwarane na ithuĩ, na toguo kiugo gĩaku kĩoiga wiki ĩno yothe nĩ tũkwĩneana moko-inĩ maku nigetha njĩra ciothe citũ iria tũkũgera ituĩke nĩ ikũrathimwo nĩwe na nĩwe ũgũtwĩka maũndũ mega. Gĩtũrathime no tũtungatĩre nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na ndũcenjagia na imera. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesũ mwathani witũ nĩ twahoya na nĩ twetĩkia. Na rĩu wega wa mwathani Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru rĩu na hingo ciothe. Amen. Studio. This Sunday, the 17th of November 2024, hosted by Reverend Albert Kikuyu, Parish Minister, Elder Patrick Karanja, LCC Chair, and the P.C.E.A. Sociani Fraternity. Pcmf Commissioning Sunday. Speaker of the word, our very own Reverend Albert Kikuyu. In the afternoon, the revival. P.C.E.A. Sociani Church, Oasis of Love. Asanteni sana. That is the way it will be on Sunday. Nagerwa tumia arĩa mauma special guest niguo ndĩrerwo nĩ secretary metĩkĩre nao ũtũjoin kũrĩa kwa youth sanctuary. Ngai witũ atũrathime na twĩke wega. Asanteni. Na ndĩrerwo kwĩna revival on Sunday. Oh, no revival on Sunday. No revival on Sunday. Okay. Tũgũkĩra andũ praise and worship mũtũtongorie na rwĩmbo rwĩragwo ũndongorie mwathani Jesũ. Guide me, O thou great Jehovah. Ũndongorie mwathani Jesũ ndĩ mũgendi werũ kĩrĩkanĩro. Studio tupatie hiyo wimbo. Ũndongorie mwathani Jesũ mũgendi werũ-inĩ